Ani mutaratara uria ukoretwo gitwarithio na mbere ni bengi ya Equity o mwaka guteithĩrĩria ciana iria hitukite wega kigeranio-inĩ gĩa KCPE kwitukira mutaratara wa Wings to Fly. Mwena wa Kangari arutwo 8 ario matanyĩtwo guteithĩka na mutaratara uyu hari andu 48 aria matanyĩtwo guteithĩka na bengi ya Equity kuringana na mũrũgamĩrĩri munene Jackson Joguo. Tuliweza kushortlist 45 na mwishowe tukapata kuchukua watoto 8. Tungehimiza mashirika ambayo yana uwezo na wale ambao wanaweza kusaidia watoto wapate kuwasaidia, kwa maana tumepata kuna watoto wengi ambao wana mahitaji na hawana watu wa kuwasaidia. Mwanini wake mũrũgamĩrĩri wa Itingari Aduti na mũrũgamĩrĩri wa KTDA kamĩtĩ-inĩ no ya Wings to Fly oigĩte o Itingari ya Macani nĩrĩrateithĩrĩria mwana ũmwe gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Duty Factory imechukua mwanafunzi mmoja, Ikobeti Factory imechukua mwanafunzi mmoja, Jono Tea Factory wamechukua mwanafunzi mmoja. Majani iko lakini haitoshikani kwa mahitaji ya wanafunzi. Na kwa kaunti-inĩ ya Kwale arutwo 16 kuma mĩciĩ hotete nimeguteithĩka na mutaratara wa Wings to Fly kuringana na mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity ya Kwale niwe Jacob Akida. Arutwo makĩendwo mekĩrĩre kĩo mathomo-inĩ mao kuringana na mutafarĩri wa gĩthomo Abdalla bila shaka. Zile juhudi ambazo umezifanya mpaka mtoto huyu akapita, endelea na juhudi hizo, mlinde, mpatie support ili aweze kupita mtihani wake baada ya miaka 4. Ritana rĩrĩ riũkĩte o rĩrĩ thukuru itanyĩtwo kũhingũrwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ.